Kuma kĩambĩrĩria dalili ciothe cikonanagia atĩ mambura ma 58 ma thigũkũ ya Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mũciĩ-inĩ wa Kisumu megũcuhĩrĩra meciria na ngoro cia andũ aingĩ kwa ihinda iraya. Ona ũtheri ũtaingatĩte nduma, makũmi ma andũ nĩmekũrĩkĩtie gwĩkinyia kĩharo-inĩ mehotorete gweterera kwa ihinda rĩa mathaa 6 igongona rĩambĩrĩrie. No barabara cia kumĩrĩria mũndũ kĩharo-inĩ kĩa mambura nĩcio cigũkuĩte rũgano rwa nyota ũrĩa aikari a Kisumu mararĩ naguo wa kũnyita ũgeni mambura maya. Gũtekũmakania mĩahũ ya ũteti, atongoria mekũnyitagwo ũgeni na ũcanjamũku wa mwanya no gũkinya gwa President Uhuru Kenyatta nĩkuo gũtũmire maremwo gũkirĩrĩria na agitĩri a President moima na ihinda iritũ makĩgeria kweheria andũ barabara-inĩ, kũmwe makĩgeria kũhahũra andũ matekũhahũkaga na ngari, na mũthia-inĩ mahũthĩrire ndogo ya gũita maithori kũmaharagania. Kĩharo-inĩ kũrĩa kuma na ũhoreru wa mwanya, ũgemu ũrĩa ũkaga na igongona rĩrĩ nĩkuo ũgũkĩrĩire. Haha niho aikari a Kisumu mauma na kanya ga kuonera hakuhĩ na mũciĩ icoka cia ũtongoria iria rita rĩa mbere igongona-inĩ rĩa gĩkĩro gĩkĩ cirehetwo mũromo-inĩ wao. Bwana, ponya nchi yetu ya Kenya kutoka katika janga hili mbaya la corona. Maabithaa mbirarũ nĩmekuongerera mũcamo wa ũthaka ũrĩa marehagĩra igongona rĩrĩ. Igũrũ rĩa nyĩmbo, matonyo mekũhenagia ũrugarĩ-inĩ wa Kisumu na gũthoithagwo gũcanjamũraga andũ aingĩ moima na monanio ma kũrũga kuma ndege igũrũ nginya thĩ makĩhũthĩra parachute, ũndũ ũrĩa ũcanjamũrire andũ aingĩ. Mũciĩ wa Kisumu na mũno rũrĩrĩ rwa Ajaruo rũĩkaine na kũhĩmbĩria na gũtũgĩria ikeno na njĩra ya mwanya, na rĩrĩa aini a kaũntĩ ĩno mahingũrĩire bũrũri mwago wao nginyagia President gũtirĩ ũhithire ũhoti wake wa kũinia merĩ na kuna. Igũrũ rĩa ũgemu ũyũ no kuma na mahinda na njĩra itiganĩte maheire andũ amwe mahinda maritũ. Maabithaa erĩ a mbirarũ nĩmagurarire ũmwe akĩringĩka magĩthoitha na ũrĩa ũngĩ agurara akĩrũga kuma ndege igũrũ. Hĩndĩ ya mĩario, President aunire mũtaratara wa thirikari na etĩkĩria Raila Odinga arie mbere ya mũnini wake na mũgeni wa kuma Afrika ya mũhuro etire mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga President na ti rita rĩmwe maita merĩ. I'd like to thank my brothers in struggle, President Raila Odinga, Prime Minister President Raila Odinga, Onjelo Janam Untie, Jodhurwa Umor. Sasa leo nitavunja protocol kidogo, mtanisamehe. Ningependa mbele ya niseme yale ambaye niko naye, nimualike ndugu yangu. Thutha wa maũndũ mothe, President aumire kĩharo-inĩ atekũhitha gĩkeno gĩa kũiganĩra gwake na mambura maya na igongona rĩkĩrĩkĩrĩra o ũrĩa rĩambĩrĩirie. Itua rĩa andũ aingĩ nĩ atĩ kaũntĩ ĩrĩa ĩgũcoka Gĩthumo harĩ kũharĩrĩria igongona ta rĩrĩ nĩ yakundĩrĩrio ikĩro cia igũrũ cia kũnyita ũgeni thigũkũ ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.